Thabarĩ ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa mũthingi na gĩa secondary yanjirie mwaka wa 2003, no mĩaka 22 thutha ũcio kũrĩ na kĩgagayo igũrũ rĩa gũkinyanĩra kwa mũbango ũcio. Minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku nĩwe wakirie mũgwe wa mbere akiuga thirikari nĩ haru. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. If we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. Mĩario yarurumũrire kĩgagayo gatagatĩ ga aciari na arutwo matekũmenya kũrĩa mekũrora, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũcokia mwĩhoko ngoro-inĩ ciao. Nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire gĩthomo ti kwagarara watho wa gatiba igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa gĩthomo, nĩ kwaga gũtũma mbeca iria ciagĩrĩire rĩrĩa kwagĩrĩire macukuru-inĩ ũguo gĩthomo gĩkarũgama. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna, Ministry ya gĩthomo ĩgaĩirwo ciringi bilioni 703 iria Ministry ya gĩthomo yugĩte ti njiganu. We look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. That is the position, it's not changed. Ona kũhana oro ũguo, thĩna wa gũcerithĩrio kwa mbeca macukuru-inĩ nĩ thirikari ti hĩndĩ wanjia, na rĩrĩa ciacererwo, arutani anene a cukuru cia mũthingi na cia secondary matikoragwo na wĩyathi wa gũkaya, ũguo thĩna ũgathegea makĩria. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na 2024, thirikari ndĩatũmire mũigana wa ciringi bilioni 117 macukuru-inĩ ma mũthingi, ma junior secondary na ma secondary. Rĩrĩ riboti ĩyo ĩthiĩte na mbere na kuonania atĩ thirikari nĩ yatũmire mbeca kũrĩ cukuru cia maigĩrĩra, ũguo kwaya gũkorwo na ngukumio ministry-inĩ ĩyo. Empowerment ici mũrathiũrũrũka muona cio cia gĩciaca rĩ, mũtiambe mũtigane nacio, mwembe icio ciothe mwĩkĩre thĩinĩ wa kũthomithia ciana citũ. Kĩndũ kĩngĩ mũngĩtinia mbeca ici ciaretirwo ciĩtagwo cia housing levy, mũtinagia ciagoka manyũmba, mũtiambe mũciĩthengiei, mũthiĩ mũcokerie ciana ciambe ithome. Ũhoro wa thirikari kuga atĩ gũtirĩ na mbeca cia kũhota gũthomithia ciana citũ gũkũ matekũrĩha nĩ ũhoro wa kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta gũkĩra kũhotithia ciana cia Kenya gũthoma, tondũ gĩthomo nĩkĩo mũiganania. Njĩra ya mũmwe ĩrĩa thirikari ĩngĩhũra gĩthomo njeki nayo nĩ kuongerera Ministry ya gĩthomo mbeca kũhĩtũkĩra budget ya nyongerera. Rĩrĩ naruo rũhonge rwa KRA rũtakoretwo rũgĩkinyanĩria matanya ma ũngania wa magoti, na thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa mbeca cia macukuru no ũrathiĩ na mbere na kũimba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.